kwira hayagwo ta ndumiriri na gwiciria mwarimu wa primary ni aramwirire ni arerirwo ni mwarimu wa Sunday school. We waga gwithomithiria mwana waku nowe ukarira tukirira uririte meri kimwana rira giakiuririo ni kiweka mwagikire atari kigire ni atakiri mundu watwiririe gwika uguo ni uru kaire tukabona niko kanjirire ni dio ni uru tureka ndakwirire mwarimu mucio rira ndathomithagia wakoraga kaire tugakinyirirwo ni ihinda riako ria mweri na gatiui ni gukira kariukira twana turia tungi tuone nguo yako ni yagia na dots cia thakame leo turia tugi tutengere tugete mwarimu tumwire fulani ameanza period no kaire tugaka wakoria kana niko ikira kiniki kirathi na mbere gatiui kena nyina muciari ikaraga muci ucio utari ara kaire tugake hende kaire tugakinyagirirwo ni kugia na kahinda ka mweri na mwana wani mundu ebangaga ou ona riu ati maingi mathikiriirie haha neho mekuiguira no ndu matekite no ngigua kimakiugore mataraga ciana ciao na hindi yo rauga ni ataraga mwana wake amwiraga nyambura arumeri ni nyamu gwiraga arume ni nyamu wimenyerere arume ni nyamu arikia kwira mwari arume ni nyamu ri makahungura murango ria na ithe kaire tugakimenya tondu arume ni nyamu ri mamiathie kuri yo ni mure tondu mamianjiraga arume ni nyamu kwira mwana ni muro arume ni nyamu ndumuteithitie mwire ongiona mundu umage kuhutia nyondo ungiona mundu umage akienda gukuhutia arenda nona na ni arorete guguthukiria muturire mwire tucio ni hindi wa muteithia kaire tukamwe ni kageire nda ge form 3 uria mainukaga moimaga cukuru macoka secondary magathimo kaire tugatuika ni expectant nyina agitwo nyina kakirwo agia na mwari gwe tondu akire hau agikwire thina wira tukimira mama tumepimwa nikaambiwa ati niko pregnant nyina akiuga abu ndakwirire ati awarithia kimura atia gire dia kwirire rume mationa kio thurwari kaire tugakimwira mami itakire nayo ndamionire ona gatia kuite na mutumia uyu ni mutari wa mwari arume mationa kio thurwari kunde kumuteithia naki ndwire mwana uhoro ria wa ma nigetha rucuru ngidakana guconore andu ni metikire kuhe ciana kirira uhe mwana kirira utare mwana umwire andu agima ni maheagwo gitio wanjitie nani no nginya uhe gitio na nyukwa ukamahe gitio umuthi uyu iheiri irathie kurua mwarimu mucwe andu marauga niki agimara na ndirakenire muno uhoro uyu ndiwaritie ru nginya ni uiguikite ndaiguire mundu umwe wa unduire aria maratwara imwana nigetha ithie ikarue akiuga marathie kurua ti kugimara yes tondu tene mareragwo ni arangima ona riu umuthi uyu mucwe andu aria marandika ngano cia mathiko marandika mundu ni agimarire mwaka wa 19 so and so ati niguo agimarire ndungigimara na muthenya umwe tondu ona riu agikuyo itu no maraigwa ri thoni icio muraigwa nicio iraturehera thina mutirahe ciana kirira uria kwagiriire ni ndirauga undu ni hindi